Kihumo kia hathara ino itungitio family ya Peter Muriuki ni cira wa mugunda uyu maikaraga makiuga ni kwageire na mahitia o tene riria aciari ao magurire mugunda uyu indi matanakinya kuheo taito uria wamendeirie akiwendia kuri mundu ungi na matuire na cira uyu kuma miaka-ini ya 90 na mucio ni utuire na cira kuma tene no ni twambire kugura mucio uyu uria watwendeirie akiamba akiura agicaria mundu ungi tutari twamenya nu tukero niwe mwene mugunda ni wa eka 2 twagura hari mundu cietagwo Karani Mutu Aberia ni athire akirega guka gu transfera mami na mami ni aturite athiete kwa DCIO o nginya gukua akirwa tigane na mugunda hande miti na ikare no tuikarite 2020 hindi ya corona cira ni wathire igoti-ini riri ati kwi mundu wagurite etagwo Philomena wa miti na arauga ni ithe wagurite 87 riu maugite marahofaneirio o rimwe ni nyanake ciithaite na indo itiganite cia kumomora nyumba maramomora nyumba ciothe guku nginya cia nguku na ngui ona ni gukoretwo nditarutite nguo imwe ngithi gwithamba na koguo rira njugire kwa ringaringwo murango ndaigua ngari ta ciaingĩha ngĩti ndecira na guko kwai kũrathi othoni na kũ riu ndarora nderwo ati guku moka gutaha moka kuhura koti onda moka maingĩrĩte muthigari mutumia akĩingĩra anja atwa vitu yako anjira anjuria mbeca ni ciakinya na guku kũiyũrĩte thigari ndamuria nĩkĩ ciagĩra anjira ndũraigua nyũmba nĩ kũmomoro ĩramomorwo ndamuria kaĩ gwathi atia anjira gwathi atiriri ati ni turacindwo ni igoti na tukora goti oda tutharirio maugite matire notisi ya guthamio marahetwo na gukorererwo uu ni kumahahurite ni amu matiuĩ ona maikara makahofanĩrio ringi ni murahirwo notisi ya guthama anjira aca ni murahirwo goti oda nikenda mugicaini aca na kai gwagithia ati nikenda mugitharirio roguo nyina wa Mwangi mugunda urorwo cirwo igoti-ini wega woneke kana kweri ni kuiya twaire kana tukigura ni twai kwi mundu ungiugurite twakorire githaka na ni mwene watureire mongereire ati mathikite andu ao kenda mugunda-ini uyu na marua ma guthikana makoretwo makiheanwo ni cifu undu uria umaheaga mwihoko ati mugunda uyu ni wao riu moritie honge cia ugitiri na uthuthuria kumagitira makiuria uria uramahamurithia erehe maranirie niguo maiguanire uria maguthingata uria wamendeirie mugunda uyu maria agũri ri na ti ati ni kurega ndiragete tuikare ri twariye tondu noko angiokire auge ati ni tugayane mundu wike mweri ndui no mundu tani uti undu ingiaigire ngakiuria ona kono no ikare mugunda miaka 30 ri wokire oro uguo ukiingira kuo nigetha twike ni ukurutwo ndwokire mugunda uguo kihatira handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo.